Andũ ethĩ arĩa makoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 75 ithabu-inĩ rĩa andũ gũkũ bũrũri-inĩ maratharanwo kuma mĩena ngũrani, o mũtongoria akĩenda ũritũ wa uge wao ũkorwo nao. Ũritũ ũyũ nĩ taguo President Uhuru Kenyatta arabatara ihenya-inĩ rĩa kũhetũkia mendekithia ma kũgarũra watho kũgerera riboti ya BBI na thingira-inĩ mũnini wa Sagana, kaunti ya Nyeri, nĩkuo agĩte na gĩikaro na kũmaiguithia wega wa mendekithia maya. Ndĩraria niĩ na andũ a mahiga kana andũ a wheelbarrow, ndĩraria niĩ ndĩraria niĩ na andũ a kuoku mena maono ma kesho. President agĩũkĩrĩra mũnini wake William Ruto nĩ ũndũ wa mũbango wake wa kuheana wheelbarrow kũrĩ andũ ethĩ, akiuga kuti gũkũria bũrũri. Kini kuja hapa kutuambia hapa wheelbarrow ni kuja chukua hiyo, what policy is that? Na nini kurudisha watu huko kwa mababu zetu wakati walikuwa wanasukuma wheelbarrow za wazungu? Nani alikwambia kijana anataka wheelbarrow? Anataka kazi, anataka kujitegemea. President nĩ orĩtie andũ ethĩ mehande na kũrũĩrĩra kĩhoto kĩao na materebe rũciũ rwao matekwenyenyeka. Mũtigakomerwo mũtinde mũkĩrwo atĩ nĩ mũkareherwo me mũrĩ athomu no mwĩcare mũcarĩrie. Ihinda-inĩ rĩu nĩ okĩrĩire arĩa mataranyita riboti ĩno mbaru, makĩmĩgiritania na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, akiuga mawega marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno nĩ ma Mũkenya wothe. Sasa Raila ni loan gani ya HELB anaenda kutafuta? Ni gani? Mtu ambaye anakaribia 70 kitu. Raila huyu mnasema ati hii document ni Raila ndio anasimamia ward ya Ruiru, ama ni huyu kijana anasimamia? Akipata pesa ni ya Raila ama ni yake na watu yake ya Ruiru? Si hiyo ni upuzi tu, ni kifunga macho. Atongoria andũ ethĩ arĩa magĩte na gĩikaro na President nĩ meranĩire kũnyitanĩra nake kũhetũkia riboti ĩno ĩrĩa marauga marĩ nama nĩ kĩhonia gĩa gũtũra kũrĩ bũrũri. Nĩ tũkũnyita mũnene wa bũrũri mbaru na nĩ atwĩra atĩ BBI ĩno ti ya mũndũ binafsi, nĩ ya gũthondeka rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩona mbeca macinani, mbeca ciongererwo ikinye 35%, youth iheo thauti ya kwaragia iheo 35%, iheo youth commission. Gũtiramakania kana nĩ ngathurwo no mbeca nĩ igakorwo ciĩ macinani kũrĩa kwĩ Wanjikũ. Twĩtĩkanĩria nao tũgũkorwo tũgĩthiĩ public participation macinani na nĩtwaheo copies cia BBI iria tũgũthiĩ gũthomithia aikari a Mount Kenya ũhoro wa BBI. Thutha wa gũthathaũrĩrwo maũndũ marĩa marĩ riboti-inĩ ya BBI, President Uhuru Kenyatta orĩtie andũ ethĩ metĩkĩre kũmĩhĩmbĩria na kũmĩnyita mbaru nĩguo mamĩhũthĩre ĩtangathe ya kwagĩrithia rũciũ rwao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thingira-inĩ wa Sagana, kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.